Itũra-inĩ rĩa Kajiji Mũrindũko ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Catherine Michere, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 75 erekeire wĩra-inĩ wake wa kũhũra mahiga kware-inĩ ya Kajiji. Arĩ na mũkua njũĩ wake, Michere akanĩte ũkombo wa kũhoya kana gweterera mũndũ amũhe irio akaingĩra kware-inĩ ĩno kũruta wĩra ta arũme. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, Michere akoretwo kware-inĩ ĩno, no ũyũ tiguo wendi wake amu nĩ thĩna ũmũrehete gũkũ. Na thĩinĩ wa mũthenya ũmwe nĩ mbũraga ndo 5 kana 3 kũringana na ndũĩ na mwĩrĩ, na ndiagaga gũka ku njũkaga ku o mũthenya na ndĩna bakuĩ mĩaka 30 ndũraga kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ona imakĩria na maũndũ mothe ndiaga ku rĩngĩ nĩ ngũremwa ngatinda ku o mũciĩ ndatinda mũciĩ rĩngĩ ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩa rĩngĩ nĩ ngũrarĩra waigua na nĩ kundũrĩte kijanagia thaa rĩrĩ rĩu ndĩna binya ndĩna binya ndũraga kũndũ kũrĩkũ tondũ gũtĩwĩra ũngĩ ndĩona no ndĩona kawĩra kangĩ no njĩke atĩa no nogoke no rĩu tondũ batikĩna wĩra ũngĩ ndĩngĩcoka ndĩgĩke atĩa. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kajiji aikari matirĩ mĩgũnda ya kũrĩma, na ũkĩa nĩguo ũkirĩire itũra-inĩ rĩrĩ, aciari amwe na ciana ciao makĩgwatĩra kwĩrano ya Kajiji arĩ kĩhumo kĩa ũmatho wa ũboco wao. Ũyũ nĩ wĩra Michere amenyerete, akiuga o mũthenya aroka athiaga kwenja mahiga akamaiga haha harĩa nĩho ahũragĩra kagoto o mũthenya akĩũra baketi 5. Yure kana rĩare no nginya Michere aroke gũkũ, na rĩmwe ona arĩ mũrwaru mũrimũ wa kũhaica thakame agũagĩra gũkũ akĩhũrana na thĩna. Mũtumia ta ũyũ tarĩu tuoka nake nginyagia harĩa nĩ kangũmũrũgagia harĩa nĩaranjĩra atĩrĩrĩ BP yake igũrũ ararĩ thibitarĩ nĩaragire nginyagia ndawa thibitarĩ nĩ ciagire nginyagia ndawa tũrathiĩ thibitarĩ tũkainũka oro ũguo moko matheri. Mũtumia ta ũyũ pressure arauga igũrũ nĩagire ndawa nĩagire mbeca ndũkona rĩu mũtumia ta ũyũ aregereire gũkua. No tũhoe thirikari takorwo no ĩmaiguĩre tha ĩrũmbũiye atumia aya akũrũ. Ona thengia wa gũkorwo akinyĩtie mĩaka ya gũikara mũciĩ arũmbũiyo nĩ thirikari na mbeca cia andũ akũrũ, Michere arauga nderĩga gũciona. Rũgano rwa Michere no rwa atumia angĩ akũrũ arĩa makoretwo kware-inĩ no makĩhũra mahiga no matirĩ na wĩki. Aikari arĩa marutagĩra wĩra kware-inĩ ĩno magĩtarĩria marua marĩa makoretwo namo, kuona aciari ao na thengia wa ũkũrũ marĩa gũkũ makĩhũra ibarũa. Mbeca cia andũ akũrũ nĩ iroka no mbeca cia andũ akũrũ nĩ irarega kwĩngĩra thimũ, kwoguo ciaga kwĩngĩra thimũ nĩ yaku ndũbende igĩũka coka gwĩka atĩa gũciona rĩngĩ ona cioka mweri ũyũ ũngĩ tondũ thimũ ya kompiuta nĩ yaregire ndũĩ kwĩngĩra kwoguo na ndũ nacio. O kiroko mathaa-inĩ ma tene Catherine Michere aroka kware-inĩ ĩno ya Kajiji agetungumania kwĩna riũa na mbura na arione gĩa kũrĩa, ĩndĩ ũtiguo wendi wake no nĩ kũhũrana na kũingatana na thĩna, arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe no akauma gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kajiji mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.